University imwe gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cianjĩtie gwĩka meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo ageni mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo na njĩra ya gũthomithia arutani gũkũrana mabataro mwanya mwanya marĩa arutwo aya marabatara gĩthomo-inĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ. What we want to do at KCA University as we prepare for the CBC is first of all prepare the teachers so that by the time the learners come, those instructors know what the CBC. Other institutions, they expect people to come and somehow they will understand what the CBC. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũhumba arutwo thũmbĩ thukuru-inĩ ũcio, Vice Chancellor wa KCA University Isaia wa Kidiki augĩte atĩ mũtaratara wa gĩthomo wa Kenya nĩ ũkoretwo ũrĩ wa gĩkĩro kĩagĩrĩire tiga no harĩa ũtonga wa bũrũri ũtarĩ na ũhoti wa kũiyũkia arĩa othe marauma thukuru na gũcũngĩrĩria namba nene gũthiĩ gwetha mawĩra nja wa bũrũri. Kenyan education is quite competitive globally. The problem we have in Kenya here is not a question of competitive education. It's an economy that is not productive. The economy cannot produce enough jobs to absorb the various skills and the knowledge sets that are there, creating a situation economists will call unemployment. That's a problem. So Kenyans doing many jobs is they're just trying to find positions elsewhere in other economies so that they can feed themselves. Makĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, athomi morĩtie arĩa mararĩkia thukuru kũhĩmbĩria tekinoronjĩ njerũ iria ciroka mũcirĩ na mĩeke kĩhĩri ya mawĩra. Found transformation being navigated by universities. Rapid digitalization of education, the impact of artificial intelligence, and shifting societal expectations have fundamentally reshaped the landscape of higher education, not only locally, but at the global level as well. Arĩa marahumbirwo thũmbĩ makiuga atĩ nĩ meharĩrĩirie kũrutithia gĩthomo kĩao na ũgĩ ũrĩa maregwatĩire wĩra. Aingĩ arĩa ma-affectagwo na mental health nĩ arũme tondũ society ĩtũmĩte metĩkie atĩ matingĩaria around 75% kũringana na ũrĩa tũthomete. Society no ĩke wega makĩhe the men enough awareness. Tondũ thukuru ĩno nĩ nyonetie atĩrĩrĩ, to gũthoma maũndũ ma ng'enda-inĩ no ũhote kũmatua biacara ĩrĩa ĩngĩndeithia gũthiĩ na mbere. Nĩ kũrerwo gũtirĩ na mawĩra no kũringana na gũthoma maũndũ-inĩ ma ng'enda-inĩ rĩ no hote kwĩyandĩka na implement maũndũ maya. Ngiribotera Inooro TV kuma University-inĩ ya KCA niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.